Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV. Riu ni na ndi haha ngurehere matemo ma mohoro. Ritwa riakwa ni wa thutha wa arutwo guthama na aciari ao kurumirira uhaguku wa ugitiri mwena ucio. Ũũ nĩ thutha wa tharĩko ĩrĩa ĩtigĩte mbũri 1200 na ng'ombe 200 ciĩtwo nĩ aici a mahiũ arĩa oho maheanĩte mũkana wa gũthiĩ na mbere na tharĩko ici, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari gwĩthara. Thĩinĩ wa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, mũingĩ wa matũra ma Saramba, Kurum na Soito-Undo rũnyanjara-inĩ rwa Mulpusi makoretwo thama-inĩ yao na mahiũ mao thutha wa hahũ ya tharĩkĩra cia aici a mahiũ. Thama ĩno ĩtigĩte mathukuru ma mũthingi ma Kurum, Sek, Soito-Undo na Saramba matarĩ arutwo na rĩu mathomo matirathiĩ na mbere. Walimu wako shuleni na watoto hawako shule, wamefunga shule kwa sababu ya insecurity. Wazazi wote wamehama, wametoroka na watoto wao, that is why wanafunzi hawapatikani shuleni. Tulikuwa tumetoroka jana juu ya hawa waizi wanatusumbua, wametupora, wamechukua mali yote. Sasa ikabidi tutorokeshe ile kidogo tumebaki nayo. Tukaenda jana na watoto wa mizigo sote hapa, tukarudi kuchukua hizi yenye Kumana na ũhagũku wa ũgitĩri, makiuga marethara kũgitĩra mahiũ manini marĩa matigarĩte. Watu wote wametoroka na watoto, mifugo zimepita eneo ijulikanao kama Irpolei, zinatorokea zaidi ya Kimakandura. Juu ya kwamba security pande hii imekuwa haijulikani, tunaambiwa time watu wako hapa, wako pande hii. Sasa watu wakawa na wasiwasi mingi. Piga piga sisi kabisa na kachukua mali mingi zaidi hata mali ya 2000, mangamia, mang'ombe na mambuzi kwa wengi, na hata amepika pika wasee, amepika mzee mmoja ili kwa mzee amepika kabisa mpaka kaangusha chini. Hata hiyo sasa mzee ni bado ni mgonjwa analala chini. Maugite aici aya mahiũ maratharĩkĩra nginya ceceni cia maabithaa a thigari cia mũhohio. Juzi tulikuwa tunaambiwa tena watu wanatoka pande hii ya Isiolo, watu kama 80. Sasa tukaamua wote kutoroka kwenda kusanyika mahali moja, wengine washapita side ya Irpolei. Sasa tunakaa pale hata mahali tuko kiwasiwasi hivi. Kila siku tunaripotiwa ya kwamba usiku watu wanasatokea wakati wote. Sasa hatuna usalama ya kutosha. Aciari arĩa matigĩtwo gũkũ matarĩ na gwa gũthiĩ maugĩte marĩ na guoya na gwakinya ũtukũ marakoma ngurunga-inĩ iria irĩ kuo magĩkũa gũtharĩkĩrwo mĩciĩ-inĩ. Kama kuna mtoto mdogo mnalala na yeye ndani ya hiyo laga, inakuadhiri na baridi. Pia hata chakula ni ngumu kupata kwa maana hakuna jinsi utaweza pika ama kupatikana kwa chakula sasa ni ngumu. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui. Arĩ mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2070, 2027 bũrũri-inĩ, rĩu kaunti ya Naikuru nĩ yambĩtie kwarĩra mĩtaratara ya kũiga thayũ mbere na thutha wa gĩthurano. Komishona wa kaunti ĩyo Dr. Leopold Kibara nĩwe ũtongoretie mĩhang'o ĩyo agĩkuruhania ikundi itiganĩte nĩguo kwarĩra mũbango wa thayũ. Kuona kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo na ndũgamano na ngahiha cia kĩndũrĩrĩ. Arĩa mekinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩu maugĩte mĩcemanio ĩno nĩ ya bata makĩria kuona nĩ gũthoma kana nĩ gũthomithia mũingĩ bata wa thayũ harĩ mĩhang'o yao ya mũikaranĩrie. Therefore, we need to plan early as we gear towards the general elections. Midlift, I want to thank them and other actors for the support that they have given us. Everybody has a voice in matters of peace, safety and security. And we need to cooperate and work together with the national government as well as the county government so that we realize peace, safety and security within our community. We are engaging our youths in meaningful economic activities so that they are not misused by politicians. And I still want to urge all of them, and I'm also urging our politicians, that the youths are our children. So we need to guide them. We need not to use them in activities that will not foster. Nĩ kũratuthũkire gĩcanjama nja wa wabici cia mũnini wa county commissioner wa Gatũndũ ya mũhuro rĩrĩa atumia a ndigwa na athuri a ndigwa na andũ arĩa marĩ na wathe maratharanire irio iria maratwarirwo nĩ mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa njera Dr. Salome Biako. Nĩ ndeto ĩracũngĩrĩirie mũrangano mũnene na irio nyingĩ iria cirarĩ cigune akũrũ acio na atumia a ndigwa cirathũkangio gũkũ mĩkondoro na mĩrĩngĩti ĩrĩa ĩrarĩ ĩheo akũrũ ĩgĩtharwo nayo. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ areyoneire gĩcanjama gĩkĩ na atũharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ mũrangano wa tharano ya irio gatagatĩ ga atumia na athuri a ndigwa Gatũndũ ya mũhuro thutha wa igongona rĩrĩa maraharĩrĩirio rĩa kũheo ũteithio wa irio nĩ mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa njera ndagĩtarĩ Salome Biako gũtharara. Ndigwa na single mothers na arũme a ndigwa tondũ thirikari is very emphatic that andũ arĩa matarehota othe no mũhaka mateithĩrĩrio na tũkire kũmahe irio. Amwe twamahe irio na othe twamahe irio na angĩ arĩa matarehota twamahe mĩrĩngĩti, twamahe mattresses, twamahe dignity packs nigetha othe mahote gwĩteithia tondũ nĩ tũĩ mbura ĩno kĩmera gĩkĩ gĩtirarĩ kĩega. Maabitha a borithi magĩcũngĩrĩrio nĩ kũrathũkia rithathi igũrũ no ĩndĩ mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mahinda maritũ na ng'aragu ndũigana kũigua ona njirũngi cia borithi. Ũhoro ũyũ nĩ wa kũrakaria? We nĩwona kĩndũ? Igongona rĩrĩ rĩranjĩtie o wega no rĩrĩa mũingĩ ũrahingũrĩirwo gũka harĩa irio ciraigĩtwo nĩrĩo tharano nene ĩratuthũkire. The office of the deputy president, a bit of money has been set aside gũteithĩrĩria maũndũ-inĩ ta maya. Mĩrĩngĩti gwata ngondoro iria cirareheirwo akũrũ ciretharirwo nacio nĩ nyanake na andũ angĩ. Igongona rĩrĩ rĩkĩonekana kwaga kũgĩa na umithio ũrĩa rĩrarongoreirio. Tupate huduma ya serikali iliyo sawa. Sisi tunaomba tu ushirikiano wenu. Pili, Madam PS, tunashukuru kwa hii kikao ambayo imeita wakina mama. Sisi tunajua wakina mama ndio mzingi ile nzuri ya boma. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũrutwo ũmwe nĩ akuire hau hau thutha wa kũgũthwo nĩ ngari itũũra-inĩ rĩa Rũcigiti Gĩkũyũ gũkũ nĩ Kikuyu barabara-inĩ ya kuma Gĩkambura gũthiĩ Mũtarakwa. Mũrutwo ũyũ akinyĩtwo kana ekinyĩtie arĩa matũngĩtio nĩ mũtino barabara-inĩ ĩno mũingĩ ũkiumĩra kũrũrũngana makĩenda gwakĩrwo ndaraca ya gũkĩra na magũrũ na gwĩkĩrwo kwa mĩhĩnga ngũrani ĩrĩa kũrĩa mĩtino ĩno ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra. Mũingĩ wa itũra rĩa Rũthigĩte Kikuyu marokire kũrũrũngana na kũhinga barabara ya kuma Gĩkambura gũthiĩ Mũtarakwa makĩenda gũthikĩrĩrio thutha wa mĩtino ya athii a magũrũ kũgũthwo nĩ ngari gĩcigĩrĩra-inĩ ga barabara ĩno kuongerereka. Tondũ marona haha he kona na hatirĩ na kĩbao gĩa kuonereria kwamba hena sharp corner kana kana kĩ kana kana hena kona njũru na rĩu rĩ matwarwo na haha gũtirĩ ũndũ ũrekwo. Ithuĩ no ruo twĩna ruo rwa ciana citũ. Nĩ ũkuona na koguo ngari ikiuma na kũrĩa ikĩharũrũka ciũkaga na speed nene mũno. Kĩndũ gĩa kerĩ, handũ haha nĩ habatiĩ gũkorwo na foot bridge nĩgetha ciana cigĩkĩra cigĩthiĩ cukuru. Koguo bara ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ very busy haha, andũ magĩkĩra kuma mũkĩra ũyũ magĩthiĩ mũkĩra ũyũ. Twana tũnini tũrĩa tũtarehota rĩ tũgakĩragio cukuru ta mũrabu wĩra ũcio ũrĩkĩte. Matũkũya mao mambũrũrũkĩte thutha wa mũrutwo ũmwe wa ngirĩndi ya kana kũgũthwo nĩ ngari agĩkĩra barabara kĩroko na gũkinyia namba ya arutwo arĩa makuĩte makuruhanĩte mũtino-inĩ wa barabara gũkũ erĩ kwa ihinda rĩa thikũ 5 thiru. Acukithio nĩ matatũ mũkĩra ũrĩa agĩkĩra bara nĩguo acemanirie na mũtino. Ciana icio ciuma igĩrĩ, kamwe gakua on the spot, kau kangĩ gateng'erio thibitarĩ. Mũthigari wa trafiki haha arũgame ahote gũtũkĩrĩria ciana na cikĩthiĩ na cikiumĩra kwanza twana tũnini mũno. No ithuĩ ta aciari na arutani tũngĩnyitanĩra no tũhote kũrehe andũ arĩa marĩtũroragĩra haha ciana cigĩkĩra barabara. Kũringana na MCA wa wodi ĩno Father George Njoroge, mũingĩ ũkoretwo ũkĩendekithia barabara ĩno kwaramio na gwĩkĩrwo mĩhĩnga ya kũnyihia thibindi ya ngari na wathii a magũrũ magĩe na gwa kũgerera. Na NTSA onao marore nĩgetha at least matigĩrĩre nĩ matwĩkĩrĩra foot bridge handũ haha na harĩa hangĩ mekuona necessary tondũ gwĩkuona kũndũ kũingĩ. Hena bata tu barabara ĩno yaramio ĩkĩrwo mĩena yerĩ tu walking path tu. Barabara ĩno ĩcokire kũhingũrwo thutha wa komanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege marĩ na MCA kũiguithia mũingĩ nĩ megũkinyia ndũmĩrĩri yao kũrĩ anyitemi na nĩguo ikinya rĩkinyũkio. Ere gavana na ũcio Icũng'wa atwĩtĩrie matirio twĩyakĩre kĩrĩa kĩ bambu ĩyo twĩyakĩre ithuĩ ĩĩ nĩ ũndũ ũcio ũthire ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rũthĩgĩtĩ, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na waikari a matũra ma Cuma na Wathitũga gũkũ nĩ Laikipia ya irathĩro merekeire kũhũmũka mĩnoga ya gwetha maĩ thutha wa kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ya gũtambia maĩ mĩciĩ-inĩ marĩa maumĩte irĩma-inĩ cia Aberdare. Nĩ tabarĩra ya mũigana wa ciringi mirioni 50 na ĩtanyĩtwo gũkinyĩra aikari 4,200 maĩ matheru ma kũnyua na ma mahũthĩro ma mĩciĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkinyĩrio gũgĩkinya mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ ũyũ. Mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ nĩwe nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Laikipia na arĩ na ũhoro makĩria. Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩno, aikari gũkũ nĩ matarĩirie wetereri ũrĩa manakorwo naguo wa maĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wa kerĩ, anake aitũ nĩ mona wĩra. Mwathani aigua kĩthiĩ. Wa kerĩ, anake aitũ nĩ mona wĩra, atumia aitũ nĩ makuona wĩra, aitũ aitũ nĩ makũruta wĩra. Ngai amũrathime. Thĩirie maĩ oreri. Naigua reri ĩrĩa yanakũrĩa na rumoro. Kũu nĩkuo twenjire maĩ ma mbere, tũkĩrehe macio makĩrema, tũkĩrehe macio mangĩ magĩkinya harĩa makinyire. Na ihinda rĩ nĩ Ngai ndĩragoca nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nyota wao wonanĩtio nĩ ũrĩa meyumĩrĩtie kwambĩrĩria kwenjera mĩberethi ya maĩ ũkũrũ ũtakũmakania. Tũkwĩranaga atĩrĩ tũgĩũka njĩra-inĩ, ũyũ nĩ Ngai ũrĩa ũtangĩrĩkana, nĩ Ngai wa mũthemba ũrĩkũ, nĩ tondũ tũtirerĩgĩrĩire atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya tũkorwo na maĩ tũgwĩkĩra tũtangi twitũ. Ona hau rĩ nĩ tũgũthondeka kitchen garden na nĩ tũkũrĩa nyeni, tũtikarwara mũrimũ wa kwaga ngirini. Kwa Chuma ni wachache tu, kama tuko na maebas dhate wale wanakunywa along the hii road ya nini ya Matanya, lakini inaingia kilomita 4 na hiyo kilomita 4 inapita kwangu na nafurahia hiyo jambo kwa sababu nitakunywa maĩ. Gũkinyĩrio maĩ mĩciĩ-inĩ nĩ gũgũkorwo gũkĩmahũmũra mĩnoga ĩrĩa manatũra nayo ya gũthiĩ thabarĩ ndaya kũmetha. Gũkũ gwitũ guka arĩ gũkũ, cũcũ agĩũka, mama agĩũka, magĩthiĩ magĩkua matonete maĩ, na ithuĩ nĩ twamona tondũ mũthĩ nĩguo tũrama tweka breaking ya maĩ. Gũkũ maita maingĩ nĩ kwaraga ihinda inene, ona makĩria na harĩa karũĩ ka Wathitũga gakahũa, Waguthĩrũ naye kahũa, gatagatĩ-inĩ kau rĩ tũgakorwo rĩu tũrĩ stranded, tũtirĩ gwa kũruta maĩ. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno kuma rũhonge rwa ũtambia wa maĩ rwa Tana Water ũnyitanĩri-inĩ na wabici ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ augĩte wona yarĩka ĩgũtigĩrĩra aikari 4,200 nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ matheru na ma kũigana. Kuna pipeline yenye ilikuwa, lakini tunaitengeneza vizuri ndio ifikisha maji mingi, iko about 35 kilometers. Kutoka hapo kuna distribution pande ya hii Tegethe area ya about 22 kilometers, yote pipe za HDP. Then kuna line nyingine kutoka pale intake mpaka pande ya handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ ngatho Gĩthũi wa Wairimũ, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra agaturumo mohoro maitũ ma matemo. No ririkana thaa 1 na thaa 3 Gĩcimo Joseph nĩ gũkorwo agĩũka haha nĩgetha akorwo agĩkũrehera mangĩ maingĩ marĩa ũrathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio gũkũ kwa Inooro TV. Ngĩkwendithĩria wikendi njega, ririkana tũcemanie mũthenya wa rũciũ mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3. Ngĩkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, ũyũ wa bata.